Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Komishoni ya ithurano gũcabithia mũtaratara ũrĩa ũkwathĩrĩria bũrũri barabara-inĩ ya gĩthurano twerekeire. Kamĩtĩ ya igoti ya macira ma ithurano gũthugunda mũbango wa kũhanyũkia macira ma ithurano. Mũbango wa ũici wa nduthi ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere cigacoka kwendio bũrũri-inĩ tũrigainie kumbũka. Aikaria marani gũtarĩria mĩrimũ ĩrĩa matigĩtwo nayo ndũkanĩrio-inĩ ya mĩcinga borithi magĩethana na aici a mahiũ. Mũmbunge wa Kabete kwambĩrĩria mũtaratara wa kũgathĩka macini cia kĩrĩu obici-inĩ cia cibũ kũgacĩrithia motungata mao. Ngatho cia mwanya muno makiria oro harĩa ũngĩkorwo wĩrorire ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV ciarĩtwo wega thaa 3 mathaa ma mohoro. Twĩharĩrĩrie kũrehera mũtambũrũko witũ wa mohoro ma ũmũthĩ. Nĩ tũtagwo Njambi wa Njaũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangarĩ wa Macharia. Getwo Ken wa kũraya, reke tũrike thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩ ĩrekereirie mũtaratara ũrĩa ũgũtongoria mĩhang'o ya ciama cia ũteti na andũ arĩa marenda kũhũranĩra iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ kĩnene twerekeire, nao mũtaratara ũkagathĩkĩrwo mũthenya ũrĩa ũtagĩrĩire gũkĩra. Kũringana na mũtaratara ũrĩa ũrekereirio nĩ IEBC, ciama ciothe no nginyagia cikorwo citirihĩte mĩhang'o yacio gũkinyanĩria tarĩki 20 mweri wa 6 na cikanengera IEBC marĩtwa ma arĩa othe marenda kũhũranĩra iturwa itiganĩte. Ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura aratarĩria, arĩa marenda kũhũranĩra iturwa merũgamĩtie kĩũmbe mena nginyagia tarĩki 13 mweri wa 5. Komishoni ya gĩthurano na mĩhaka yugĩte atĩ thengia matubia marĩa ĩkoretwo ĩkĩng'ethanĩra namo meharĩrĩria-inĩ ma thabarĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, makĩria ũkunderu-inĩ wa bajeti ĩrĩa ĩratĩmĩra makĩria ma ciringi birioni 40, ĩkindĩrĩte atĩ meharĩrĩria ma gĩthurano marathiĩ na mbere o ta ũrĩa mabangĩtwo. But we all have a responsibility to ensure that we have free, fair and credible elections. Parliament has its role, the Commission has its role, all stakeholders have their role. Gĩikaro-inĩ kĩa atongoria na maabithaa ciama itiganĩte, mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati nĩarekereirie karenda ĩrĩa gũtongoria ciama na ahũranĩri a iturwa itiganĩte marĩ ciama-inĩ kana merũgamĩtie ta andũ kĩũmbe. Mwaka-inĩ ũyũ, ciama cia ũteti ciagĩrĩire kũnengera IEBC mawatho ma ithurano cia wamũrani mbere ya tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ, nao arĩa mena matanya ma kũhũranĩra iturwa ngũrani merĩgĩrĩirwo gũkorwo matirihĩte mũbango wa gwetha mbeca cia kambĩini gũgĩkinyĩria Dithemba tarĩki 9 nĩguo ihenya rĩa gĩthurano rĩambĩrĩrie wega mwaka tũrorete. Such activities like violence, intimidation, discrimination and destruction of campaign materials of opponents, these are issues that we must discourage, and they are all covered in the code of conduct. We need a fair playing field for all of us. Aruti a wĩra a thirikari arĩa marenda kũhũranĩra iturwa ngũrani magĩrĩire gũtiga wĩra mbere ya tarĩki 9 mweri wa 2 mwaka tũrorete, nacio ciama cinengere IEBC marĩtwa marĩa magakorwo ithurano-inĩ cia wamũrani mbere ya tarĩki 9 mweri wa 4 nĩguo ĩmacabithie ihinda-inĩ rĩa thikũ 7, na thutha ũcio ciama cia ũteti ciambĩrĩrie kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ithurano cia wamũrani. Conduct of party primaries, resolution of intra-party disputes and submission of names of candidates. Initially in the election operation plan, we had put the date of 16th April 2022 to May 19, 2022 for carrying out this activity. Arĩa mena matanya ma kwĩrũgamia ta andũ kĩũmbe mena nginyagia tarĩki 9 mweri wa 5 kũneana marĩtwa mao na marũri marĩa makahũthĩra nĩguo IEBC yambĩrĩria wĩra wa kũmacabithia ta ahũranĩri a iturwa orĩo nginyagia tarĩki 13 mweri-inĩ o ũcio. Mweri wa 3 tarĩki 13 nĩrĩo IEBC ĩkanĩrĩra mũthenya wa gĩthurano na mweri-inĩ o ũcio yanĩrĩre maabitha othe a kũrũgamĩrĩra gĩthurano kaunti-inĩ na icigo-inĩ cia ũmbunge na ĩcoke manyuithie mwĩhĩtwa wa gũtabania gĩthurano kĩna ũma na waragania. Mweri wa 5 nĩ wa gũthũrima ceceni cia gũikĩria kura na kũrekereria marĩtwa marĩa marenda iturwa na tarĩki 1 mweri wa 8 maabitha honge cia ũgitĩri manyuithio mwĩhĩtwa wa ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. If there are any other areas in the election operation plan which you feel need to be discussed, where we have discretion, where it's not cast in law, then we are free to engage. We are ready to engage with you, and so long as it doesn't interfere with the planning towards the general election. IEBC iratanya gũkanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano tarĩki 15 mweri wa 8 na thutha ũcio maumĩrĩra macabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari na rũrenda-inĩ rwa Commission ya ithurano na mĩhaka. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kamĩtĩ ya rũhonge rwa igoti ĩgiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene yugĩte nĩ ĩharĩrĩirie gũgatuithania cira o wothe wĩgiĩ gĩthurano kĩnene twerekeire. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ ateti arĩa mangĩkorwo mena mũbango wa kwagarara watho wa gĩthurano ĩkiuga nĩ marĩtacũkagĩrio makinya marũmu ma kĩwatho gũtekũmakania gĩkĩro kĩa mũndũ ona kana hinya wake mũingĩ-inĩ. Thutha wa kũgĩa na cikaro cia kiumia kĩmwe kaunti-inĩ ya Mombasa, kamĩtĩ ĩno ya rũhonge rwa igoti ĩgiĩ mũtaratara wa gũtuithania macira ma gĩthurano kĩnene twerekeire ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũcirithania Mohamed Ibrahim wa igoti itũgĩru yugĩte kũrĩ na maũndũ ĩkinyanĩirie marĩa ĩgũkorwo ĩgĩthũrima kwa hakuhĩ nĩguo kũheana kĩhoto kũrĩ arĩa magakorwo na nganja na maumĩrĩra ma ithurano. Rũhonge rwa igoti rugĩte nĩ rũtaũkĩtwo wega ũritũ wa gĩthurano kĩnene na ũhotekeku wa gũgakorwo na namba nene ya andũ arĩa matakaiganĩra na mũtaratara kana moimĩrĩra ma gĩthurano na nĩkĩo maabitha igoti mambĩrĩirie gwĩbanga o tene. Sisi tuko tayari kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Kwa hivyo tuko tayari kabisa. Ũgitĩri wa acirithania arĩa magatuithanagia macira ma gĩthurano, kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ wĩkĩrĩirwo kũigana na ihinda-inĩ rĩrĩa rũhonge rwa igoti rũrĩkoragwo rũkĩamũra macira maya kũrĩ na mogarũrũku megũkinyanĩrio rũhonge-inĩ rũrũ. And remember also that the Chief Justice will now have to distribute them around the country because we don't find it safe for somebody to deal, for example, with the gubernatorial petition in the place where they are working. And you know, people sometimes, even the wananchi around, may not know that somebody is just doing their duties and they hold grudges against that person. Ona gũtuĩka rũhonge rwa igoti rũtirĩ na acirithania a kũigana, ũndũ ũmwe na kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa mũhatĩkano wa ũingĩ wa macira igoti-inĩ, matigakorwo na wĩki o tiga gũtuithania macira maya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ watho. So that means that the other work is impacted on because a lot of the judges in the 6 months must finish these matters within the 6 months that are provided by law. So the if you are talking about numbers, they are not enough, but we work with what we have. Ateti arĩa mangĩkorwo na mũbango wa kwagarara watho wothe wĩgiĩ gĩthurano nĩ marutĩirwo mũkana na kamĩtĩ ĩno yugĩte kũrutithania wĩra na honge ingĩ kũrũnga ateti arĩa mangĩregenyũka ihinda-inĩ rĩa kambĩini na hĩndĩ ya gĩthurano. And we have got institutions that deal with that, from the DCI to the DPP and to other law agencies. For us, as a court, if accused persons are brought who have breached the election laws, we will administer the law and we will deal with that effectively. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩgũthũrima mogarũrũku marĩa ĩngĩenda mekwo watho-inĩ wa ithurano na thutha ũcio matwarwo mbunge-inĩ nĩguo marĩrĩrio mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa 8 mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Munini wa President William Ruto augite ati githurano kia mwaka ukite gigakorwo kiri mbitika gatagati ka ngwataniro ya atongoria na unyitaniri wa muingi. Agicemania na aria marenda iturwa ngurani na kiama kia UDA kuma kaunti cia Meru, Tharaka Nithi, Laikipia na Nyeri, Ruto ongereirie ati githurano twerekeire no gigaturumithania hĩa cia aria marenda katiba icenjio niguo magunĩke na aria mena matanya ma kwarahũra ũtonga wa bũrũri na njĩra ya gũteithĩrĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. And discuss how to protect your wealth and how even to become more wealthier. It is their right. But it is also the right for the Deputy President and ourselves to meet and discuss how we shall create wealth one day. The contest has been framed, and we are ready for this contest because the people of Kenya will make the ultimate decision. Kambeini cia mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ihuritwo njeki na uteithio wa ngari ithatũ cia gũteithĩrĩria gũkinyĩra andũ aingĩ akĩmathia kura cia gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte. Raila ũrĩa wamũkĩrĩte ũteithio ũyũ cikaro-inĩ nene cia kĩama kĩa ODM augĩte he bata atongoria othe arĩa maretha iturwa makorwo na mĩbango ĩratwarana mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri handũ ha gũtambia ũteti wa rũmena. Raila oho nĩ amũkĩrĩte mask na sanitizers iria iheanĩtwo nĩ mwonjoria Samuel Omolo. We are now in the midst of elections, and there is need to reach out to people, to communicate and talk to them clearly, and therefore this donation is not something that we take for granted. That they have been able to donate here 3 vehicles equipped fully with the modern state-of-the-art communication equipment that will enable us to be able to talk clearly and openly to our people. We say asante. We also thank Mr. Molo because, as he has rightly said, we are in the middle of a pandemic and we need to keep our people safe. Therefore, we need sanitizers and also we need masks, and so that the people can wear masks, keep their hands clean. Maafitha a borithi mwena wa Starehe kaunti-inĩ ya Nairobi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhithũria njama ya ũici wa nduthi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi thutha wacio kũiywo kũndũ ngũrani bũrũri-inĩ na kwĩrĩkana kũrorio bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Njama ĩno ĩrerĩkana gũtabanio nĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa marathiũrũrũka kũgũra nduthi cia ngombo marĩ atatũ atatũ kana gũcemania na iria njerũ ĩrĩkĩte kũgũrwo, ũndũ ũrĩa ũgiritanĩtio na wongerereku wa njũragano kũrĩ atwarithia a nduthi. Julius Kareithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Thutha wa maabitha a borithi gũkunyĩrwo nĩ endia a nduthi gũthuthuria mũtambo wa ekinaĩ a nduthi ũrĩa wanjĩrĩirie, makũmi ma andũ na magana ma nduthi nĩ cikĩtio ngono. Taũni ya Eastleigh ĩgĩkwĩrwo gũkua tũrĩa nĩ mere maranyamaria atwarithia. Nĩ tũkoretwo na kĩmako kĩnene, na to kĩmako nĩ ũhoro ũhana tarĩ wa maithori. Nĩ tũrĩ na ũici wa kibikibi na nĩ ũratabanio mũno mũno mũciĩ wa Nairobi nĩ andũ hihi erĩ kana atatũ makoretwo makĩhũthĩka na njĩra ĩyo. Tumeweza pia kupoteza memba wetu ambaye alikuwa anabebea hapo Central, na aliweza kubeba watu ambaye walikuwa wana target motorbike, si customers wa kawaida, walikuwa na target kuchukua hiyo motorbike, na kwa bahati mbaya walienda wakamuua na wakachukua hiyo motorbike. Kuringana na ũira ũrĩa twamũkĩrĩte kuma kũrĩ atwarithia amwe, mũtambo ũyũ wa ekinaĩ ũcuhĩrĩirwo nĩ anyiti itemi karũndo, na wona nduthi njerũ yaiyĩrwo kũndũ na kũndũ ĩguthũkagio ũrĩa mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia kũrĩa thũgũrĩ ĩno ĩinĩkagĩrĩra, nduthi igabokerwo marori-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Moyale. Tukathuthuria tukona kana mundu aroka agakora mundu barabara-inĩ akĩhĩtũka, agoka akona mundu ũcio ndarĩ wĩra, agoka akamwarĩria na akamwĩra hena kaũndũ tũngĩka wone mbeca, na hamwarĩria hetĩkĩra akamwĩra wona deal no twathaka rĩu twĩ nayo wona yathiĩ through tũkũnengera mbeca ici 5,000. As an association, if we get an alarming escalation of bike being stolen, mateta ma gũthiĩ hathara ya mamirioni ma mbeca iria irorĩra moko-inĩ ma arĩa matunyĩtwo nduthi, na nduthi icio gũcoka kũrutwo mũtambo wa kũrũmanĩrĩra nacio wa kũhonokera akahonokera na arĩa matũngana na nyoni njũru makoragwo. Na hizo bikes zingine tumetoka Eldoret, zingine zimetoka Kitale, zingine zimetoka Kayole, na hizo zote zinaibwa kupeleka Ethiopia. Kwa nini inapelekwa Ethiopia? Inapelekwa Ethiopia kwa sababu Ethiopia hawana haja na kitu inaitwa registration number plate ya motorbike. Hawana haja na hiyo logbook. So hizo motorbikes zikiibiwa hapa ni rahisi sana kwenda kuuzwa Ethiopia. Mundu ni aguka kwa ofici yaku auge ni arenda umukombere kibikibi. Wamukombera kibikibi hari mundu ungi umuhete mbeca iria irihagwo cia deposit nigetha utuike wa kunengerwo kibikibi iyo. Oka ofici yaku akariha, no akirikia kuriha uguo ena andu eri kana atatu aria ni makanika na moyo uhoro wa kibikibi. Ugikiuma haha gukinya ta a distance of 5 kilometers, we waheana nduthi ndungiciria gubuatirira na turaka ndagika iyo tondu wanengera mundu ucio nduthi umwihokete. No igikinya hau nduthi iyo ikarutwo turaka igakaka disconnected na nduthi iyo ndungimiona ringi. Ona gutuika igeria ritu ria gukinyira OCPD wa Starehe ritina ciara matunda, mukayo wa atwarithia ica ikuhi iguru rigie uici wa nduthi-ini wira muiganu wa kira turaririria. Riboti cia kwihokeka kuma kuri borithi igikira mukonde kwamukira mateta maya na ati ceceni-ini nyingi cia borithi ekwirwo ni maikitio ngono. Andu acio hothe marathi mararuta wira ucio wa uici wa nduthi ni mamenye kana undu ucio ni umenyekanite kana njira marahuthira ya uici no nginya tumirũgamie na ihenya ũrĩa kũngĩhotekana tondũ tũmenyete ũrĩa mareka na rĩu tũreka ũthuthuria wa igũrũ biũ nginya tũmenye kũrĩa nduthi irendio tondũ tũraigua irathi nginya Moyale rĩngĩ igakĩrio kũrĩa Ethiopia igathiĩ kendio kũu, no nĩ no nginya tũnyite cartels ũcio ũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Mĩario-inĩ na kambuni imwe iria ciendagia nduthi gũkũ Nairobi rĩu morĩtwo nĩ nduthi mũgwanja kũgerera wara ũyũ wa agũri a nduthi aya maroka na itanya rĩa kuoya nduthi na ngombo na mũthia mĩnyugũ ya kũrũmanĩra na nduthi icio ikora hau hau magatigwo magĩteng'erania na kambuni cia insurance. Wona ũthuthuria ũyũ wainĩkĩrĩra hihi kĩhonia gĩa kũra kwa nduthi kĩa kuoneka amu gũkinyagia rĩu nĩ andũ aingĩ matigĩtwo makĩrĩha ngombo cia wĩra ũtarĩ umithio. Ribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Nyanjara cia nyamũ iria ikoragwo matũra-inĩ marĩa makoragwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa ũici wa mahiũ irerĩkana ciahota gũkorwo irĩ kĩhonia gĩa thĩna wa mbara cia ndũrĩrĩ itiganĩte thutha wa rũnyanjara rwa Ruko rũrĩa rũkoragwo kaunti-inĩ ya Baringo gũteithĩrĩria harĩ kũrehe hamwe ndũrĩrĩ cia Ichamus na Pokot iria ikoretwo ikĩrũa kwa ihinda. Rũnyanjara rwa Ruko rũrĩa rũkoragwo mũhaka-inĩ wa Tiaty na Baringo ya mũhuro rurehete ndũrĩrĩ ici hamwe na njĩra ya gũcihe mawĩra marĩa mateithĩrĩria harĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ oro hamwe na kũhe aikari aya kanya ga kũhingũra biacara itiganĩte iria ingĩmateithĩrĩria gwĩkũria. Gavana wa kaunti ya Baringo Stanley Kiptis augite runyanjara rwa nyamũ rwa Ruko rũrĩa rũkoragwo mwaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tiaty na Baringo ya mũhuro rũteithĩrĩirie na njĩra nene harĩ kũrehe thayũ na ũiguano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Ichamus na Pokot, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirwo nĩ mĩeke ĩrĩa aikari makoretwo makĩgunĩka nayo. Tunasema Ruko for peace, kila mtu aseme Ruko for Ruko kwa amani. Hii mambo ya Ruko hapa ilete nini? Lete amani na uhusiano mzuri, na mambo hii ya kuipa ng'ombe na mambo ya kuipa ng'ombe na bunduki ikuwe kitu ya sahau. The peace element that Ruko Conservancy has brought to this society cannot be understated. We are very appreciative that our people now enjoy a lasting peace in this region. Kamket augite to mwaka aikari merigirire urithia wa mahiũ nĩguo kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ, ĩndĩ aikari aya magĩrĩire kwambĩrĩria kũhĩmbĩria mawĩra mangĩ marĩa marĩ na ũguni makĩria na oho marĩ na ũhoti wa kũhũrana na thĩna wa ũici wa mahiũ. To help our people to demystify the idea that without a cow you will die, that you can get livelihood even by any other means. Gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi nake aikĩtie rĩtana kũrĩ aikari a kaunti cia Laikipia, Baringo na Samburu akĩmoria metĩkĩre kũhĩmbĩria thayũ kuona ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria harĩ kũgucĩrĩria aigithia na onjoria arĩa magũkũria kaunti icio. It is possible to attract tanneries, shoe factories and so on, but we cannot manage to do that if we are running around with big guns shooting one another. Gũkinyĩria rĩu kaunti ya Baringo kũhingũrĩtwo nyanjara cia nyamũ makĩria ma 10 iria irĩ matũũra-inĩ matiganĩte na iraramatwo nĩ ngwatanĩro ya aikari na makĩria ndũrĩrĩ itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Rĩrĩ birigiceni ya kũhĩtana na ekinaĩ methaĩte na mĩcinga na aici a mahiũ ĩratwarithio na mbere icigo-inĩ itiganĩte cia Laikipia. Aikari a matũũra maya nĩ macakaĩte nĩ gĩtangĩko kĩrĩa matũngĩtie kumana na mĩrurumo ya rithathi. Tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ na mũrurumo ya mĩcinga ĩmatigĩte na mathĩna ma mĩĩrĩ ta kũhĩka ngoro, kũhanyũka gwa thakame na angĩ makagurario nĩ rithathi ici, ũndũ ũrĩa matanyĩte mĩrimũ ĩno nĩ ĩgũthira na ihenya nĩguo macokererie mĩtũrĩre yao ya hau kabere. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno. Ona gũtuĩka marĩ na mwĩhoko mũnene wa gũcokereria gwa thayũ kumanagia na birigiceni ĩno ya kũhamũrithia arĩa makoretwo makiga mũingĩ na hahũ mwena wa Ormoran, kũrĩ na amwe matigĩtwo na irema cia ngoro, mwĩrĩ na meciria. Aikari a matũra ma wodi cia Gĩthĩga na Ormoran marĩ kĩonani erutĩri mawĩra-inĩ mao, no tharĩkĩra na ũici wa mahiũ kwa mahinda imatigĩte marĩ ahoi amu matihotaga gũtwarithia mawĩra mao wega ta mũtugo. Rĩu tũikaraga ũguo na hahũ nĩ ũndũ wa njangiri icio. Rĩu kwoguo gũkũ nĩ kwega, no rĩu tũtingĩhota kuga nĩ kwega tondũ twĩ thĩna-inĩ mũkĩru. No rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ tũmakĩte tondũ tũtirahota gũthiĩ nginya mĩgũnda. Mbere ya tharĩkĩra ici, ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Laikipia Nature Conservancy ũrakoretwo wanjĩrĩria kũmateithĩrĩria na tabarĩra cia ũhandi wa mĩũngũrwa ya makorobia, ũrĩmi wa njũkĩ gatagatĩ kaingĩ, itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria kũgarũrĩra ũrĩmi wao. We've planted 40,000 Hass avocado, grafted Hass avocado seedlings, of which we were distributing to the community. We've already distributed 20,000 seedlings to 250 farmers. Each farmer has received 80 or above seedlings. No tabarĩra ĩno nĩ yambĩte kũrũgama kwa ihinda thutha wa kwanangwo nĩ ekinaĩ arĩa mehithaga rũnyanjara-inĩ rũrũ, ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri ũyũ ugĩte ũrĩ na mwĩhoko wa gũcokereria kwa maũndũ o ta mũtugo. But in April of this year, when these invasions began, the avocado nursery was completely destroyed. So we only got halfway through distributing the seedlings before the rest were totally smashed. The infrastructure was vandalized. Zile vitu za kunyunyuzia maji, zile zilikuwa tayari, ziko tayari za kupanda, wakaharibu zote. Sasa unaona badala ya sisi tuendelee mbele tunarudi nyuma. Matanya ma tabarĩra ici nĩ magũteithĩrĩria kũrũa na ng'aragu na gũteithĩrĩria aikari arĩa mariganĩtie na rũnyanjara rũrũ gwĩkũria na kũgĩa na ũrĩmi ũngĩmaguna ona rĩrĩa kwarĩte. If normalcy returns, resumes, we've done all the groundwork thing and the roadmap for distributions, we'll just embark on it immediately. Calm restores. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na rĩu Ken, tũkwamba tũikĩrie oro hanini no nĩ tũgũcokereria. Tũgũcokereria twĩna mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria.